Ndako ile marata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kaida kangi kega na kamweke kangi tugithie na mbere no rutani witu kuhituka kuri Ayubu 14 ni urutani uriko wa gatatu tungiona thini wa chapter no tuonete murutani meri. Urutani wa mbere muturire ni mukuhe uthire ule wothe ukihota kena hamwe na andu aria wendete giai na mahinda thie ikundu giai na maundu mungiririkana tondu mundu aima muhuro wa riwa aririkanagwo ni undu wa maundu maria ekire riria akoragwo hamwe na andu uguo kone hari undu ungika create memories gia na maundu ureka magiririkana kana magiririkanwo nereke ngwire wenu wa life fully na muturire onokorwo ni mukuhi ni mwega ungiutura uria Ngai athite tutule uguo ndugature wina guoya ikonde ari na time nyingi. Ngai uria wathire time ni amenyaga maundu maria agakuhotithia gwika ungiaga ku waste time ya kuhete no mehuthere na uge na nikio tugata mwandiki wa thaburi atirire mwathani tuteithie gutara matuko maria utuhete muhuro wa riwa. Lesson yake eri ona watemwo no uririruka ndukanareke kuhotwo kana kugwa gukune ngoro na wone ta wakinya muthia. Ngai arauga ati ona muti watemwo ri no uthundukaga uguo we ohana muti my brother na my sister riria Ngai arirehe condition iria necessary cia muturira waku kurikava tamaka no uririkava no uriukira ringi we no uririruka ndugekire gaturumo haria Ngai ekirite ki gakoma ndugakinye muico na Ngai arakwira ha no gutiri atutirihite uguo my brother na my sister ni kuri maundu mega membere yaku and it is not over. Ngai atagiuga niki ni over. Amen. Lesson ya gatatu na nyende gukuririkania ati chapter no yothe Ayubu ara reflect no kuhewa muturire no ne ararikia na kuga atiriri ona muturire ungikinya muthiari tiga kieha we wikenere tondu Ayubu ni aramenya atiriri uyu tiguo muico ana Paulo uri arauga atiriri gukorwo ndi nja ya mwiri uyu uri ni gukorwo ndi hamwe na mwathani ni twitigagira tuhana tandu maundu maria turatataraukirwo ni kana maundu maria tuonaga mekiriga noro wa gikuo wonekana ta wikiriga no reke ngwire uria watuheire muoyo uyu uri ndagite hinya wa gutuhe muoyo ungi mwega muno makiria thutha wa muturire uyu noguo niguo Ayubu arauga atiriri kuma kamuraini ga 14 ka ibuku ria Ayubu 14 ati mundu angikua ri no ariuke niguo aroria no nie ri ni njetereire mahinda mega. Ayubu korariganirwo wi murwaru korariganirwo ciana ni ikuite na ndungata ciaku ciothe igakua no tonga waku ni muthiru niki urauga arauga ni njetereire mahinda mega ngweterera onginya mahinda maya mathina mathire. Haleluya. Hindi no witane ni Ngai arariria na nie njitike nawe ugikenio ni nie onie kiumbe giaku. Hindi no ukifarage mithiire yakwa yothe na nduone mehia hakwa makwa no njohere mehia makwa no rigano nimo na hure mahitia maria mothe ndaneka. Ayubu dararikia chapter na hata na kirigiriro ararikia na kirigiriro araiga nie njetereire mahinda mega ni njothereire mahinda mega gikutikio muthia onokorwo ni ndorirwo ni ciana onokorwo ni ndorirwo ni utonga no gima wakwa mwiri uthiete na mbere guthuka ni ndiramenya gikuo ni kiroka no tikio muthia ndikugia na kieha nguthie na mbere gukena niguo arauga ni tondu maundu mandu a Ngai ti guthuka mathukaga mathiaga na mbere makiagagira. My brother na my sister ndiu ni hawonaga ta ngoma iya kawini riria ukauma muhuro wa riwa reke ngwire ni kuri Ngai ukurumboyagia kuma riria waciarirwo na ni akoragwo na mubango na muturire waku na andu magukinya mbirira-ini ni atikaga over tondu Ngai okaga haria tutangihota na nikio Paulo eriria andu akorintho akimera ati korwo tumo thiini wa muturire uyu tukoragwo na kirigiriro
tungiria kuiguirwo tha no ni turi na kirigiriro githiaga makiria ya muturire uyu kuri mundu wa Ngai muturire uyu no party after party after party reke gwire uguo tikieha ni gikeno tondu Ngai ni arathondeka maundu ma ciana ciake tutirikagia na kimako tutirikagia na kieha tutirikagia na uru turikagia na wega turikagia na gikeno turikagia na kirigiro amen neketo ni twagucokeria ngatho Ngai wa kirigiro gitu niguturirikania atiriri ati ona thutha wa muturire uyu maundu maitu no mega na maundu maitu no makagirira ngoma ndakahotana tondu ni toima muturire uyu mwathani miturire ya ciana ciaku ni mirore uguo niguo Ayubu aigire ona maundu make mahanugira mahanaga tuhe kirigiriro gia kumenya atiriri tutiagirwo gukorwo twina kieha no gukena tondu maundu ma ciana ciaku no mariagirira thengi ni ndo gutwariria ukitule kuri Ayubu 14 ni twagutia na twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega ndacokie ngatho na ndakena ni ndu wa time yaku na kunyitana hamwe nani tiga kieha gia gikeno maundu ma andu a Ngai no kwagirira asante sana thengi muno ni thengi muno ni ndu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kigo giake angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike mwathani na muhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rindi thutha wakwa ugatiriri mwathani Jesu ni thengi ni ndu wa kunyenda ona ndi mwihia umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na mwathani wa muturira wakwa kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa thengio ni kuhonokia amen angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua ni akuhonokia na ni watuika umwe thiini wa nyumba yake Ngai akurathime thengio ni kunyitana hamwe nani asante